kiumia kia mbere hari mweri wa keri mwaka wa 2024 tariki ari ni tariki 4 ni mwihoko wakwa ati ni wagitinda orowega kuri aria magithiega thabatu muthenya wa umuthi ngakihoka ati thiko yaku neo ni yagikwagirira o haria hothe ugithii muthenya wa umuthi ndaikarira giti giki ngurehere Hwai-Ini gikomenyithagia wa gitinda ukigarura riboti kuma county itiganite nginyagia riboti cia jawai toka cia bururi tuikorokia guo nginya mathako-ini ni maingi maria tugikuhaririirie mohoro maitu ma Hwai-Ini no mbere ndaya tambe twamukire matemo ma mohoro. Mamwe maria tukuhaririirie mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto kwanirira ati gutire iganda cia sukari ikwendio na kwanirira ciringi bilioni 3 cia kuhura njeki arimi a igwa. Kiama kia Azimio Raila Odinga kwanirira gucokia kwa mirurungano angikorwo thirikari ndiguikũrũkia thogora wa muturire. Na warutwo makiria ma 400 a macukuru ma secondary kuma icigo iria igomagĩrwo ni ng'aragu kugunĩka na basari cia mathomo. Ngaikara ngĩkomenyithagia atĩ mohoro maya maitu maramemerekio nĩ-nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria Facebook @Muthingi TV, YouTube @Muthingi TV na niĩ njĩtĩkaga Wairimũ wa Kimani. Na tukambĩrĩria nĩ atĩ atongoria ngũrani kuma kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ manyũrũrĩtie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ ĩremetwo gũikũrũkia ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre makĩaria marĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gũkũ nĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi matongoretio na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga. Atongoria aya maugĩte atĩ waya wakorwo thirikari ya Kenya Kwanza kurokia thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre matigũkorwo na ũndũ ũngĩ tiga gũcoka harĩ mũrũrũ yao. Nĩ riboti ĩrĩa tũharĩirio nĩ mũrugi na nĩyo ĩratũhingũra mohoro maitũ ma Hwai-Ini mũthenya wa ũmũthĩ. Nataka vijana ya chama cha ODM magitwara mihang'o yao ya wandĩkithia wa amemba erũ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gũkũ Nairobi. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga nĩ makomithitie thirikari ya Kenya Kwanza na njĩra nene makiuga atĩ nĩ ĩremetwo nĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao kũrĩ mũingĩ gũkũ akĩoneka kũruta mũkana wa gũgacokereria mĩrũrũngano. Bado tunawadai mambo ya gharama ya maisha. Gharama ya maisha bado tunawadai. Tuliwaambia tulienda kwa barabara kwa sababu mambo mnene sio. Tuliwaambia barabara bado iko. Si barabara bado iko. Na mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Hiyo nimewambia hiyo silaha tuko naye. Raila nĩoete mweke ũyũ na gũkomithia mĩario gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na mũcirithania mũnene Martha Koome hamwe na spika wa bunge ya gĩbũrũri ĩrĩa makorirwo makĩaranĩria muoroto-inĩ wa gwetha kĩhonia kĩa ungumania na ũrĩa ũkoretwo ũgĩkuĩrwo honge-inĩ ici. Akaalika yule mama ambaye ni Chief Justice ati aende Ikulu wajadiliane. Nilimshauri huyo mama usiende Ikulu, utashika mateka huko. Akaenda. Kutoka huko yeye anasema ati amepewa pesa ya kuajiri majudges. Pesa ya mambo ya bajeti haifanywe katika Ikulu. Oho Odinga nĩonekete kũnyũrũria na njĩra nene spika wa bunge ya gĩbũrũri na makĩria harĩ ikinya rĩake rĩa gũthingata mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwaga kũguoyohio harĩ gũkinyanĩria tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi akiuga atĩ ndarĩ na uge o wothe. Bwana spika Bwana Wetangula alikuwa huko. Sasa Bwana Wetangula mwenyewe ameenda mahakamani. Hii sheria ilikuwa imetoka kwa bunge ikaenda kwa Bwana Ruto akaweka sahihi. Sasa watu wengine wakaenda mahakamani. Mahakama ikisema hii sheria si halali. Bwana spika katika ulimwengu mzima hana uwezo tena kwenda mahakamani. Anaenda kama nani? Wetangula hafai kuwa spika ya bunge ya Kenya.
Na harĩ ũteti wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM, Raila nĩ arutĩte mũkana kũrĩ atongoria arĩa mathurĩtwo na kĩama gĩkĩ no ĩndĩ makaiguĩka makĩhua kayũ ka ng'etheri yao akĩmoria kwĩyeheria iturwa-inĩ na gũcoka kĩharo. Nataka kufanya kitendo cha usharati. Toka kwa bunge rudi kwa wananchi. Uchaguliwe upya. Tunaelewana vizuri? Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Thegio muno Mwangi wa Mũrugi. Nake mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ororingi nĩ acerete kaunti ya Kakamega na kũrĩa akorirwo akĩranĩra atĩ nĩ gũteithĩrĩria arĩmi kwambatĩria magetha mao. Ndagĩtarĩ William Ruto eranĩire atĩ kũrĩ arĩmi a iria nĩ kwambatĩria thogora wao kumagia ciringi 30 nginyagia ciringi 50 harĩ lita oro ĩmwe ya iria. Ruto oroho nĩ arĩrie harĩ ũrĩmi wa cukari kũrĩa akorirwo akiuga atĩ ũrũgamĩrĩri mũru iganda-inĩ cia cukari nĩguo ũhotĩtie kana gũtwara thĩ ũrĩmi ũyũ wa cukari, akĩranĩra atĩ harĩ thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahukia tũrĩa neme tuothe harĩ sekta-inĩ ĩno ya cukari. Derek Gathũmbĩ niwe wĩna ici makĩria. Agĩthiĩ na mbere na icera kaunti-inĩ ya Kakamega, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ erĩire arĩmi a iria kwambatĩra gwa thogora wa iria kuma ciringi 30 nginyagia ciringi 50 harĩ o lita kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri ũkĩte nĩguo kũnina wara ũrĩa ũkoragwo thoko-inĩ, kuona atĩ lita ya iria nduka-inĩ yendagio ciringi 150. Kuanzia tarehe 1 mwezi ujao, mkulima, kwa sababu ndio mtu wa muhimu, mkulima ataanza kulipwa kutoka ile shilingi 30 wanalipwa saa hizi. Mkulima ataanza kulipwa shilingi 50 kwa lita moja ya maziwa. Oho, Ruto nĩ arĩtie ciĩgiĩ ũrĩmi wa cukari kũrĩa augĩte iganda cia cukari cirĩ na thirĩ wa ciringi bilioni 117 na kwĩrĩra arĩmi atĩ mathirĩ maya nĩ mekũninwo. Tatizo moja ambayo ilikuwa ni tatizo kubwa zaidi ilikuwa ni tatizo la madeni. Tulikuwa na madeni ya kampuni za sukari bilioni 117. Nyinyi mnajua kuhesabu bilioni. Na nilisema we are going to write them off. Na kumana na inegene rĩa kwendio kwa iganda cia cukari, mũtongoria wa bũrũri nĩ eranĩire atĩ gũtirĩ iganda cia cukari cikwendio, no ĩrĩ nĩ kũneanwo kũrĩ andũ kĩũmbe nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ marũmbũiywo. Akĩongerera atĩ nĩ aheanĩte certificate kũrĩ iganda cia cukari nĩguo kuonania atĩ itirĩ na thirĩ. Hawa wabunge mimi nilipeleka cabinet, tukapeleka bunge, tukaenda mpaka treasury. Sasa kampuni zetu zote za sukari tumewapatia certificate ya kuonyesha hawana madeni tena. Ruto nĩ orĩtie ambunge kũhĩtũkia rĩendekithia rĩake rĩa kũigithia ciringi bilioni 3 iganda-inĩ cia cukari nĩguo kũnyihia ũgũri wa cukari kuma nja wa bũrũri. Kĩrĩra arĩmi a cukari gũkũ bũrũri-inĩ kũheagwo bonathi o ta ũrĩa arĩmi a macani na a kahũa maheagwo, ĩrĩa augĩte ĩrĩkoragwo ĩ ciringi bilioni 1 o mwaka. Akiaria ciĩgiĩ kahũa, Ruto nĩ augĩte thirikari nĩ ĩkũheana ciringi bilioni 4 nĩguo kũnina mabroka thoko-inĩ. Tulikuwa na changamoto kwa mambo ya kahawa. Pia kule imejaa mabroka na watu wapo katikati na matapeli. Hawa tumesukumana na wao mpaka sasa laini karibu inapatikana. Tumeweka pesa pale karibu bilioni 4 ya kusukuma hiyo kazi. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Derek Gathũmbĩ. Thegio muno Derek Gathũmbĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arutwo makĩria ma 500 kuma icigo iria igũmagĩrwo nĩ ng'aragu mũno kaunti ya Samburu rĩu nĩ mamũkĩrĩte mũtaratara mwerũ ũrĩa ũkũmateithĩrĩria gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao. Nĩ mũtaratara ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ mũikarĩri wa gĩtĩ wa atumia kuma gũkũ mwena wa Samburu ũĩkaine ta Pauline.
akiuga ati mutaratara uyu mweru ugutigirira ati ni mamukira basari ciao cia mathomo iria ikumateithirira na kuhura jeki sekta ya githomo guku county ya Samburu. Basari ya first and second quarter, na wanafunzi ambao wameweza kufaidika leo ni wanafunzi 259 pamoja na wanafunzi 100 ambao wako na full scholarship pale Samburu TTC ambayo iko Archers Post, na pia wanafunzi 40 ambao wako katika program ya full scholarship ya milele Afrika. So mimi nashukuru sana kwa sababu tumeweza kusaidia wanafunzi ambao ni wengi sana, wao walikuwa nyumbani, walifukuzwa kwa ajili ya fees. Tunajua Samburu County ni kati ya zile county ambazo zimeathirika sana na mambo ya insecurity, wazazi walipoteza mali. Pia kabla ya mvua tulipata jilali ambayo ni mkali sana, wazazi walipoteza mali yao, na hiyo ndio kazi, hiyo ndio the main source of livelihood ya wazazi wa hapa nyumbani. A launch for bursary in Samburu County. We have given out checks worth 2.2 million today for all students that we have given actually the allocation. The criteria that we use in doing our allocation is we do it at the ward level in the all 15 wards. Kwa leo tumekuja kulonjiwa basari na women rep wetu. Tumesaidika sana maana sisi tumeadhirika kwa muda mrefu, hatuna mifugo, hatuna chochote yenye tunategemea. Lakini tunashukuru Mungu maana kwa siku ya leo watoto wetu wamepata hiyo basari. Women rep wetu kwa kazi nzuri ambayo anafanya kwa ajili ya wamama. Tumeona amepewa wamama wetu groups wamepewa pesa, na hata kwa ajili ya basari ya siku ya leo amepewa watoto wetu, yani hajaingilia mambo na ukabila, amepewa kila mtu. Maana sisi wengine mwende ingekuwa tuende fees, lakini sasa so far nasema asante maana siendi, na nashukuru mwenye amenipea. Tumekuja basari launching ya Mama County, tunafuraha sana, tunashukuru juu ametusaidia sana. Shule yetu tulikuwa jana tumepea leave out ya school fees. Nayo kamite ya ugima wa mwiri ya gifuri na unyitanĩri na ruhonge rwa migunda nĩigĩrĩire gatagati harĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo harĩ thibitarĩ-inĩ wa Memorial County-inĩ ya Nakuru. Nĩ ngucanio ĩkoretwo harĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ wa Memorial na thirikari ya county ya Nakuru, kuria aikari a county ino aria matakoretwo makiamukira motungata ma urigiti moretie thirikari kwera ruhonge rwa ungumania bũrũri-inĩ EACC kwehekaheka uthuthuria uyu niguo gutigirira ati ngucanio ici ni cia kinya muthia na ni mathie na mbere na kwamukira tabarĩra cia urigiti harĩ county ino ya Nakuru. Aikari a kaunti ya Nakuru maihũirwo nĩ matetani moretie ruhonge rwa kũrũa na ungumania rwa EACC kumateithĩrĩria gũcokia mĩgũnda ĩrĩa yoetwo nĩ tũrĩa nĩme, ziweze kutuelekeza kama wananchi ili tuweze kufaidika, kila mwananchi asikie ametulia na kupata services katika kaunti ya Nakuru. Vile ambavyo mbunge wa eneo letu ambao sisi ndio tulimchagua alivyosema, director wa criminal investigation I initiate full investigation. Aikari aya nĩ moretie thirikari na honge itiganĩte kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria harĩ ngucanio ĩno ya mĩgũnda wa thibitarĩ wa Memorial na kũhoya gwethwo gwa kĩhonia ta kĩrĩa gĩethirwo harĩ ngucanio cia mũgũnda wa Mavoko. Nishukuru sana mbunge wa eneo letu Igekaria. Matamshi yake yanastahili kuungwa mkono na MPs wote wale wako katika kaunti ya Nakuru. Wakuje pamoja watujengee hospitali ya hadhi ya Kenyatta National Hospital. Nakuru inahitaji sasa, kwa idadi ya watu ambayo wameongezeka, wamefika karibu 1.5 million. Na ndipo tumesema kinaga ubaga kama members of the public na watu wanaoishi katika kaunti ya Nakuru. Hospitali ya War Memorial tunaomba mahakama, executive
na idara zingine zote za serikali zikae pamoja. Oroho aikari aya ni mahoete thirikari nene na ya county kumaririkana na kumatwarira imwe cia tabarira cia uthii wa nambere niguo gukuria county ino, kuona ati kiwanja kia ndege kiria kieranirwo gwako gitire kiarika na riu biashara ya mahua ni cokete thi. Na tungelitaka hata national government, hata washikadau wale wengine wote wa serikali waweze kusaidia hii kaunti yetu, na ndipoza kuweze kuwa na faida ambayo tutaweza kupata katika kupanuliwa kwa mji wetu. Ukiangazia sasa, ukiangalia kuna mambo mengi natakikana ifaidi sisi kama Wanjiko, lakini inafunikwa. Tukiangazia hata katika uwanja ambao tuliahidiwa tangu mapema unajengwa hapa Nakuru. Na riboti iyo niyo igukorwo igituhe kamweke ga guikiria. Ndugathi haraya, turacokereria na mangi maingi. Utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja. Wanjiko ni kurira ararira woyi wakwa. Ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite. Ati acio me ofisini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire, acio nio meheire mandate. Eka thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia. Kuma riria ndeto cia Ugikuyu ciokire bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake a Gikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wege na urumwe wa Mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Riu ndiye gutari na minwe maandamano maria mareho ni baba wa nyuka wanyu ri gutiri mundu aravu nyitanira na Kariuki wa Ndwati akiunanira Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makirunga ici. Ni o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tukigereka gabiru utongoria wa bururi tabarĩra-inĩ ya kuendete ya kurunga igĩrĩ gũkũ kwa Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. O mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria magwĩtanio na kamuciĩ. No to kamuciĩ tu, amu nĩ kamuciĩ gathaka na kagemu karĩa kamuhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Hihi o nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno? Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tugacitua uikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki tugathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Muthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu.
nitwacokereria ngatho cia mwanya muno makiria ni guthii na mbere gwikara guko kwa Muthingi TV. Ririkana turamemerekia imwe kwa imwe nenda-ini ciothe cia ukinyaniria Facebook @Muthingi TV, YouTube @Muthingi TV. Na tugithii na mbere ni ati Ministry ya ugima wa mwiri guothe bururi-ini nitafanĩtie mũbango wa kuheana njanjo ya mũthemba wa mũrimũ wa HPV gatagati ga ciana cia airĩtu arĩa makĩrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 9 nginyagia mĩaka 14 guothe bũrũri-inĩ, na matarĩirie atĩ njanjo ĩno ya HPV ĩgũteithĩrĩria ciana ici cia airĩtu harĩ kũrũa na mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari rĩrĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩandĩkithia makĩria ma arwaru 400,000 harĩ oro mwaka wa mũrimũ ũyũ wa kansa ya njĩra ya ũciari. Nĩguo kũhũrana na kwambatĩra kwa mũrimũ wa kansa, Ministry ya ugima wa mwĩrĩ nĩ ĩrongoreirie macukuru-inĩ harĩ mũbango wa kũmahe njanjo ya HPV gatagati ga ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 9 nginyagia 14 gũkũ bũrũri-inĩ. All the young girls at the age of 9 to 15 wamepata vaccination. Na sisi wa Kirinyaga ningependa kukushukuru sana and congratulations kwa sababu Kirinyaga in the country is leading as number 1 kuringana na twere tuturia tumunde twe sindano iyo niguo matikagwatwo ni murimu wa cancer. Nayo 90%. Mwandiki mũkaru wa ugima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩ atarĩirie atĩ gũtheca njanjo ya HPV kũrĩ airĩtu nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũgirĩrĩria mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũkĩandĩkithia makĩria ma ciĩko 40,000 o mwaka. Kĩaria marĩ cukuru-inĩ wa Raimũ gĩcũgũ Kirinyaga, Muthoni nĩ atarĩirie atĩ bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩandĩkithia makĩria ma ciĩko 27,000 cia mũrimũ wa kansa o mwaka. Na kila mwaka 27,000 Kenyans wanakufa kwa sababu ya kansa. 27,000. Hiyo ni kama constituency mzima ama ward mzima moja ya Kirinyaga. Si hao ni watu wengi. Kithiasute ando maingi muno. Na makuaga ni undu diagnosis cia kansa imenyekaga murimo o 75%. Ate murimo ugakorwa ukurite ugakuria ona gutiba andu bangi ungibota kunyitirira. Ho ni uriti atumia athi wa ukuru wa miaka 40 ukorwo magithurimwo kana mena murimu ucio wa kansa indi niguo withema kuhofanirio. Angikorwa we wa miaka 24 between 24 na 45 no nginya utuike screened uboro wa kansa. Tondo yo niyo age iraroreria muno andu aria mangirwara kansa na ibenya muno. Munini wa gavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga David Githanda uria uma hamwe mihango-inĩ ino ni atarĩirie atĩ mwaka mũhetũku kaunti-inĩ ya Kirinyaga ni andĩkithĩtie andũ 2,500 a mũrimũ wa kansa, akiuria mũingĩ wĩyumĩrie kũrigitwo mũrimũ ũcio. Nishikite muno Kirinyaga na ino moigo ndamuthomera ati twena cases 2,500 githicio ti case nyingi muno. Cases 2,500 nicio turahotire ku thibitari wa Kirugoya kuonania iria itonetie. Iribotera Muthingi TV getwo King'ori wa Gatundu. 42,000 cases. Na rũhonge rwa ũgendi guothe bũrũri-inĩ nĩ rwambĩkĩte mĩtaratara mĩerũ ya kũgacĩrithia sekta ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ makĩria bũrũri-inĩ wa Kenya harĩ icigo ngũrani. Matongoretio nĩ Minister wa rũhonge rũrũ Alfred Mutua nĩ makoretwo makinyitanĩra mbaru na anyiti itemi ngũrani harĩ sekta-inĩ ino ya ũgendi nĩguo kũhĩmbĩria mĩtaratara mĩerũ na gũthũrima mĩtaratara ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩhũra njeki na kwagĩrithia sekta ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Yeah, you speak from where you are. Nimesikiza kwa makini the various things that I've been spoken about. Let me just go through them very quickly. There was the talk of the master plan and the providing a second attraction, another airport, and also Takaumbu. Those are very well noted. I'll go and visit that Takaumbu and see
how far it is from here, because we can get ships docking from there. And also looking at the airport, we have plans for this airport. People have talked about plans for it for so many. Lolo, I don't want to talk about it until I know for sure, because mimi nikiongea inafanyika. For those who don't know, I was the first governor of Machakos, served for 2 terms. I was the first government spokesperson of this Republic of Kenya, served for another 2 terms with President Mwai Kibaki. So I'm more action-oriented than just giving empty promises. And I think that's better. We have a very big problem with the environment and waste management structure in this sub-county. And it is a problem that is affecting even the tourists, because what they see when they come is how our wastes are not properly managed and how we don't have a proper structure for that. Another thing is on training the SMEs and the young people on how to compete for the opportunities on the platform, on the international platforms for tourism opportunities. Totally agree about marketing. You know, people don't know. We don't talk about some of these things. So one of the things that I'm doing, I'm going to all the 47 counties to map up new circuits. So we will be doing a different type of marketing. And you'll see a lot of push for marketing all over the world. We want to get everybody coming here, and especially looking at the African market. After a very consultative meeting with the Minister of Tourism and Wildlife, we came to a point where the government and the local entrepreneurs have come and found a common ground. Nao aikari a mwihoko Ndaragwa gukuni kaunti ya Nyandarua marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenera thutha wao kwamũkĩra gĩthomo gĩa bure gĩa kothi cia nyenda cia ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria igũrũ rĩgiĩ ũhoro ũyũ, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua nĩ atarĩirie atĩ gĩthomo gĩkĩ kĩerũ nĩ gĩgũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ harĩ kũmagacĩrithia na kũmethera mĩeke mĩerũ ya mawĩra na kũmakũra kumana na ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango. Tumezidua masomo ya kompyuta na ningehitaji sana watoto wa Ndaragwa wakuje wasome haya mambo, kwa sababu nimegundua ya kwamba mtoto anaweza jidumu kabisa na haya masomo ya kompyuta kwa kufungua business, online business, badala ya kukaa wakisema hakuna kazi. Na kuna ushahidi ya kutosha kwamba haya masomo yanapeleka watoto mbali. Unaweza fanyia nchi za nje kazi ukiwa hapa. Kwa jina mimi naitwa Justice Wambogo Mshemi, I'm the senior chief wa location hii ama mtaa huu unaitwa Mohoro location. Siku ya leo tuko na furaha kwa sababu tumekutana hapa Kirua Primary School kuanza huu mradi ama correction this program ya computer hub, ambaye tuko na watoto ama student 110 ambao wamejiregister kuanza mambo ya masomo ya kompyuta. Hao watoto walikuwa na challenge ngumu sana ya kwenda kupitia kwa wazazi wao. Juu sasa kama ni kwenda kusomea mambo ya kompyuta, ingewagharimu sasa waende mahali kama Nyahururu ambao tuko na zile colleges. Mambo moja ni kwamba hata usalama, mwanzo ujue hawa watoto hawatafikiria kwenda kuiba kufanya nini. Pia through haya masomo watakuwa wanatuma messages ama wana develop programs zenye hata kutafuta wezi na nini waharifu. Hawa vijana ni welevu sana. Jina naitwa Adriu Kariuki, na babagu anaitwa Dugo, na nimefurahia kwa hii chance ya kusomea kompyuta. Kwa kufurahia sana juu tulikuwa na upendo mwingi wa kukaa tukisoma juu tulikuwa tunakaa kama hatuna kazi, tulikuwa tunaenda kwa mambo mengine mabaya, lakini for now tutakuwa na kitu tutafanya. So hakuna kutembea kwa barabara tukizulua tu hivi. Utakuwa for the time yenye unaona hauna kazi ya kufanya, utakuwa kuja huku, hata afadhali take for 2 hours unafanya kitu ya kusaidia nyumae. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũngano wa athuri wa tigania ya Mohoro gũkũ kaunti ya Meru nĩ morĩtie andũ na aikari gwĩthemania kũgũrana na mũgũnda ũrĩa ũrĩ mũhaka-inĩ wa Meru na Isiolo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno ya athuri ya Njuri Njeke akĩaria arĩ mũcemanio-inĩ ũrĩa ũkũnyitĩtwo itemi-inĩ nĩ aikari a gũkũ hamwe na amwe arũgamĩrĩri a kaunti. Thirikari ya kaunti ya gũkũ nĩ aretheire atĩ
mugunda uyu waheanitwo ari ta runyanjara rwa nyamu guku mwina wa Meru. Athuri a gĩcigo mbunge gĩa Tigani ya Mohoro kaunti-inĩ ya Meru nĩmorĩtie andũ gwĩthema na kũgũra mũgũnda ũrĩa ũrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Meru na Isiolo ũrĩa maugĩte warĩ wa mũingĩ wa nambere na wamũrĩtwo nĩguo ũkorwo rũnyanjara rwa nyamũ. Kuibiwa pesa yao hawa shauri yao, wajue hii area ni area ambaye ilikuwa imepangiliwa mambo yake na iko pale ambaye hata wanyama walikuwa wametengewa. Mipango mingi ilikuwa hapo, wananchi walikuwa wamepangiwa, na kwa hivyo sasa wale wanaenda kuibia watu, kuambia wako na machamba, wanauza machamba. Poleni sana, endeni mwitishe hiyo pesa ambaye mmepea. Akiaria mwena wa Kisima mũcemanio ũrĩa uma gatagati ka aikari na atongoria thirikari-inĩ, mũtongoria kĩama-inĩ kĩa athuri kĩa Juri Ncheke George Kiramana hamwe na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama gĩa athuri kaunti-inĩ ya Meru Stephen Mucheke nĩmaugĩte harĩ bata wa mũcemanio ta ĩno nĩguo aikari mahote kũmenya ũma wa mũgũnda ũyũ nĩguo mahote kũnyihia ũici na wendia wa mũgũnda na njĩra ya ngungo. Watu wamekuja na wameingia hapo, lakini wengi ni mikora imekuja kutoka pale mbalimbali, wameanza kujikatia machamba ambaye hawajui machamba ya aina gani, hawajui hata kama ni ya upande wa Nyambene ama Tigani East. Sana sana ukora hile ambaye tumekuja hata kushuhudia ni watu wanakuja na wanaitwa private surveyors. Watu wametoka pembe zote za Kenya. Kiramana nĩaugĩte atĩ kũrĩ na namba ya andũ mambĩtie kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ na kwanjia gwaka. Rĩu akĩũria aikari arĩa marenda kũgũra mũgũnda itũũra-inĩ rĩrĩ mathiĩ ofici-inĩ cia mĩgũnda mũrĩrĩ nĩguo mahote kũmenya ene a mũgũnda ĩno matanagũra. Ownership. The community of Nyambene is the owner of that vast land, but those who are coming, they are coming from whichever the area, we don't know, they occupy, they start building, fence, wameweka vitu mingi, hata kuchimba visima, because ni land ambaye haina mtu. But it is not a fact, haina mtu. Imekuwa set that way, strictly for a benefit of the community as a game reserve or a conservancy. Munini wa kamishina gĩcigo mbunge gĩa Tigani ya Irathĩro Lawrence Kinyua nĩekĩrĩte mĩkana na watho mũrũrũ harĩ mĩgũrĩre ya mũgũnda, akiuga mũndũ ũrĩa akũnyitwo nĩ maabitha a borithi agũkorwo ekĩonereria kũrĩ aingĩ, akĩnyitwo mbaru nĩ abitha mũnene wa mũgũnda mwena ũcio. Wale ambao wako na mifugo ambayo ni ya wizi, huu ndio wakati wa kurudisha. Kama vile mnajua sehemu zingine North Rift walianza mambo inaitwa operation, ikawa na ukora umeenda chini. Iribotera Muthingi TV getwo Kingori wa Gatundu. Nao aikari a Kajiado ya Rũgongo nĩ maikĩtie ihoya rĩa mawĩra ma moko kũrĩ kambuni ĩmwe ya China ĩrĩa ĩhetwo kandarathi ya waki wa reri kuma Ngong gũthiĩ Ruruta ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthĩra makĩria ma ciringi bilioni 1.2. Aikari aya nĩ mahoetwo kũheo mawĩra ma moko gũkũ makĩrĩgĩrĩra atĩ reri ĩno ĩgũka gũteithĩrĩria harĩ gwaka Kajiado. Pointiwa hamtaendelea na kazi pale. Shukuru kwanza, tumekuwa na mkutano wa public participation ambao umeitwa na Kenya Railways na sisi kama washikadau tumehudhuria. Number 1, tunataka tushirikiane na wao, kazi yao iwe rahisi, lakini mwananchi wa Kajiado North awe kwa faida, kwa sababu hii reli iko na faida nyingi. Kuna mambo ya kusupply materials, mambo ya wafanyikazi, tunataka ifaidi watu wa Kajiado Kaskazini. Nataka pia nimewapea ilani kwa sababu Kenya Railways hawana shida, wameleta contractor. Contractor wao ni lazima afanye kazi kulingana na vile watu chini wanasema. Hivyo ni kusema haezi kukuja na wafanyikazi kutoka sehemu zingine, na watu wetu wamekuwa na kilio kikubwa kwamba wakati reli ilitengenezwa SGR kuna mambo yalifanyika sio sawa. Mara hii tutarekebisha kwa kuweka mkaaji wa hapa kama liaison, na baadaye tuwe na mtu ambaye anaweza kuwakilisha ajira ili waweze kupata faida. Miezi 8 ambayo kazi itakuwa ikiendelea, iwe mtu wa Kajiado North ndiye ameweka pesa kwa mfuko kulingana na vile serikali ilituelezea. Nafikiri pia nikimalizia, tumesema sisi tunataka miradi ambayo itafanyika
tutawaomba kwa heshima waweze pia kurudisha kwa community kwa kutupatia miradi ambayo itasukuma siku zingine. Nitaongelea the transport industries zenye zimekuwa affected na hii railway yenye inakuja hapa. Naongelea matatu industry, bodaboda industry, tuk-tuk industry na hata taxi industry. Niwaambia kwamba hii mradi haijakuja kumaliza hizo industries zingine. Hii mradi imekuja kuwasaidia. Juu nikiangalia the population of Ngong is growing overnight na watu wanakuwa wengi hapa. Kwa hivyo hata matatu industry haizi host hawa watu wote, haizi haba hawa watu wote. Na ndio maana tunahitaji railway ambayo itakuja tusaidie, tujaribu kusaidia na mambo hata ya traffic. Na hata traffic ikireduce, hata wataweza kufanya many routes zenye watakuwa nafanya na watapata pesa zaidi. Na kando na hiyo, mtu akifika pale kwa station, kabla afike kwa destination yake, anahitaji bodaboda, anahitaji taxi, anahitaji tuk-tuk, ndio aende kwa destination yake. So we'll be having a bodaboda site pale ama a taxi site wenye wanaweza kubeba watu, wawatoe kwa station, wakiwapeleka manyumbani na manyumbani wakioleta station. So hii transport industry yote itaenda kubenefit out of this project. Tumekuwa tumengojea hizi miradi na tunafurahia kwamba serikali imetuchagua kuwa wa kwanza kati ya miradi ambazo zimefunguka na hii serikali mpya hapa Ngong. So hii mradi ikiwa kwa njia moja ni baraka. Nayo beo jithe kuma county ya Kisii ni mathigatĩtwo gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũhotanĩra na kũranĩrĩra na ihoto ciao na kũria atĩ mahũranĩre iturwa cia ngũrani cia ũtongoria harĩ ũtongoria wa thirikari nene ona thirikari ya county. Neretana arĩkĩtio nĩ atongoria ethĩ a gĩkundi kĩa Young Leaders gũkũ mwena wa Kisumu makĩoria mbeũ njĩthĩ kwaga gũkua ngoro rĩrĩ marathiĩ na mbere na gwethana na mawĩra. A group that has realized the many challenges that the young people of this county and the nation at wide face, and we have come up with ways to ensure that the challenges that the young people face are sorted. And so we realize that young people consist of the 75% of the population. And so with this group, we have come together, and with the numbers that we have come to fight for our rights and our spaces in the policy making spaces and in the national government. Still appealing to our leaders to just also calm down and listen to what young people are saying, because they are silent voices. This year we are saying we have to belong to those tables, we have to sit on those decision-making tables, because no one is going to make decisions for us. This movement is brought together by a desire to ensure that youth representation and the youth voice is heard in every sector across this county. We believe that whatever we do as the youth, without our involvement, is not possible. Come out with the solutions, and as young people of this great county, we know the ways that we want to solve them. We know that moving forward in the 2027 general elections, which is our main goal, we want to ensure that a lot of young people are in leadership positions, and young people who are in business are supported and they are thriving in those sectors. Young people who are in mental health advocacy are supported and thriving. Young people who are in climate change advocacy are supported and thriving in that sector. Believe that whatever we do as the youth, without our involvement, is not possible. We want to bring a movement that each and every young person within this county will be able to sit at the decision-making table as we formulate policies and we look for solutions that can help the youth get out of where they are. Skills, they have talents, but there's nobody who holds their hand. A number of times, most politicians have used our youths, given them promises that have not been fulfilled. Nake mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atongoretie bũrũri wa Kenya harĩ kũnyitanĩra na gũcakaya na andũ a Korea Namibia nĩ thutha wa gĩkuũ gĩa President wao Gob ũrĩa wanĩrĩirwo kũhurũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte atĩ wona ndũmĩrĩri nginyanĩru yarĩkia kũrekererio nĩ bũrũri wa Namibia nĩ kũnyitanĩra na a Kenya na gwathana harĩ gũikũrũkio gwa federa na gũkorwo ikũrũkio nginyagia nuthu harĩ kũnyitanĩra na gũcakaya na bũrũri wa Namibia. President ũyũ wa Namibia erĩkanĩte kũragwo nĩ ndwari ya kansa ĩrĩa aragĩkorirwo akĩrigitwo kwa ica ikuhĩ. Nimepata habari leo asubuhi kwamba tumempoteza rais wa nchi ya Namibia, na mimi nataka niwaombe kwa heshima sisi wote
kwa dakika moja tusimame kwa heshima ya Rais Geingob, President wa Namibia ambaye alifariki leo asubuhi. Asante sana, na nitauliza wale wote wanaohusika, tukishapata habari kamili tutafanya vile kwa heshima. Tutaweka bendera yetu nusu mlingoti kwa sababu ya kumuenzi rafiki yetu, kiongozi katika bara letu la Afrika, rais wa kule Namibia. Na ndomereri iyo ya mashaka ya kuri bururi wa Namibia niyo igutuhe kamweke ga keri ga gwikiria. Ndugathi haraya turacoka. Riria turatura muturire-ini uyu nitucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndirianengeria mwana wakwa iria, mwana ndari na outlet, ndayambirie kuiba, mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro. Wathikira buri no nginya urika uria andu akirabu meka no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endwa aitu, amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muthi-ini makaura ngudi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia? Sasa sijui nie ndio ndoka tu ndoherero hari na muthi hau. Lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira. Na nikio nie Teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya, tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo. Ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja Wanjiku ni kurira ararira woye wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisi-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate eka thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia. Kuma riria ndeto cia Ugikuyu ciokire bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake a Gikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wege na urumwe wa Mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Riu ndiye gutari na minwe maandamano maria mareho ri papa wa nyuka wa nuri guti mundu arabu nyitanira na Kariuki wa Ndwati akiunanira Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makirunga ici ni o muthenya wa mwambiririo thaa 2 cia hwaini nginyagia thaa 3 cia hwaini tukigereka gabiru utongoria wa bururi tabarira-ini ya kuendete ya kurunga igiri guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema.
Omodo nĩakoragwo na merirĩria magwetanio na kamuciĩ. No to kamuciĩ tu, amu nĩ kamuciĩ gathaka na kagemu karĩa kamuhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Hihi o nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ? Kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno? Kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno? Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataaramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Nĩtwagĩcokereria na rĩu tũkũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa iharo-inĩ citũ kũrĩa timu ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũthaki wa golfu Priska Jabet nĩo ahotani a ikereka rĩa mbere rĩa mbĩtĩka cia East Africa Golf Tour iria rĩakĩ kĩharo-inĩ kĩa Mombasa Golf Club mararekereirie na pointi 123 na kũhota kĩrabu kĩa Mombasa kĩrĩa tongoragio ni James Igetonga arĩa mararekirie namba 2 na pointi 112. What we can say to KCB, welcome back home, because if you understand the history of KCB, it's a bank that was begun by businessmen who came from India. And when they decided to sail to come and set up business in Kenya, their first place where they opened a branch was in Mombasa. That was in the year 1896. In fact, that was the first bank to be opened in Kenya. So when you come back to Mombasa, you're coming back home. For many years, you've been the largest bank in Kenya and East Africa, and we are so proud to be associated with you. And we feel the warmth. And even currently, our club, we are in discussions with the KCB. We hope to roll this out soon for them to give golfers what they are calling customer value proposition for golfers. For me, that is a bank that is thinking, that's a bank that is responsive, that's a bank that is creative. And please support our prizes so that your staff can also come and talk to these members about your products 2, 3, 4 times. It will stick and we'll continue to patronize your bank. You are the best and we want to continue partnering with you. So thank you so much, KCB. Thank you everyone who came. Tũgĩthiĩ na mbere tũrĩ o iharo-inĩ maumĩrĩra ma rigi ya gũkũ bũrũri-inĩ marakĩhanaga ta ũũ harĩ ikereka rĩa 20 mbĩtĩka-inĩ cia rigi nene gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩrabu kĩa Mũhorani Youths marathire kabati ya gĩbũgũ gwa gĩbũgũ na timu ya Kakamega Homeboys. Kĩrabu gĩa Tusker marahotwo nĩ timu ya Bidco United na bao 1-0. Kĩrabu gĩa Police FC marahota kĩrabu gĩa Gor Mahia na bao 3-1. Posta Rangaris marahotana na bao 1-0 kũrĩ timu ya Nzoia Sugar. Matokeo yatakuwa mazuri muda mrefu, nadhani ile consistency yakuna katika timu. Nadhani na katika mental toughness zao na nadhani haziko timamu. Wako timamu vile. Maana naona hatuna utulivu katika mambo yetu. So nadhani tukiwa na utulivu mambo yatakuwa sawa. Nadhani wamecheza muda mrefu na pia wamechoka kiasi.
na wenzao wale wenye tunaleta on board ni bado ndo wanaanza kuzoeana na timu kidogo. So katika hiyo transition nadhani kuna kuyumba kidogo. Wapo ni masajili, wapo vizuri, maana nikiangalia kama leo nani Buba amecheza vizuri, nikiangalia mtu kama Frederick amecheza vizuri, Kipkirui pia mechi yake ya kwanza yeye amecheza vizuri, na kuna wale bado mambo hayajakamilika vile. Nadhani wakamilika wakija watacheza. Game na red card lazima it affect team. Lazima it affect team, na generally nikiangalia pia okay, naweza sema game imekuwa poa sana, but ukiangalia pia officiating somehow ija fresher, ija kuwa poa to that depth, ija kuwa poa, at least imetufrustrate kidogo. Na tukiangalia hiyo red venye kocha amepata hiyo red, haikuwa ile red ile ingehusika, but now unajua sasa always unasema you go with the rule of the game, refa kishamua, but it wasn't right. Hata ukiangalia hiyo foul, kocha alikuwa na complain to about the player getting the foul, na ukipata hiyo red haja tu si mtu, so sidhani kama ilikuwa ndani ya sheria, so it wasn't right. But now nikiangalia game imekuwa poa, imekuwa good game. Mimi nimeridhika na hiyo draw because I was away, it was a tough match. Yeah, na everybody when you go for that you unaenda for win, but now ukipata draw away unashukuru jamaa. Nikiangalia venye tule plan imekuja poa because no always most of the teams ukikuja away lazima ukuje ukiangalia the opponents wanataka kuwafunga, lazima wewe ukuje pale kuzuia because unaenda kwa uwanja jinsi yenyu, you go there to defend your goals. Already tukikuja hapa ni 1-1, kila mtu akona point moja, so kitu ya maana ya kwanza ni kudefend ile point ya kwanza. Mkitoka na ile moja away then unashukuru. Ukipata win hiyo ni bonus, tunashukuru zaidi. Nĩ riboti cia mathako iria tũkoragwo tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Mwangi wa Gĩcohi, na tũgĩthiaga na mbere gũcakaya na bũrũri wa Namibia. Ndĩrenda kũririkania atĩ rĩtwa rĩa president ũyũ wa Namibia nĩ Dr. Hage Geingob Ndoroy, no rĩu nĩ wamenya. Ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri witũ nĩ gwĩtĩka gwĩtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mohoro maya maitũ nginyagia rĩu. Ngatho cia mwanya mũno makĩria kũrĩ arĩa othe twanyitanĩra nao nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, arĩa magĩtũmĩra ndũmĩrĩri kũrĩa mwena wa Facebook, tũkamũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria kũrĩ arĩa othe tũkĩrĩ nao gũkũ studio, arĩa magĩtigĩrĩra atĩ mohoro maya maitũ nĩ magũkinya na njĩra ĩrĩa ĩbacĩrĩire. Mambĩrĩirio nĩ producer wakwa mũndũ gwĩtwo Mwangi, harĩ director wakwa mũndũ gwĩtwo Sally, Aizo nĩwe uma mwena wa graphics, na camera auma mũndũ ũgwĩtwo Desmond. Niĩ ngũgĩtigĩra hau, ngwendithĩrie ũtukũ mwega. Njĩtĩkaga wa Irimũ wa Kĩmani.